musaidi ucio arutire no funduki arutire akidengeria kirethukagia iguru nginya akinyita harama ici ti ati ni harama ogwo ati accident asa taru ngidora mane magego aya maya eno ni funduki yaumire namo neni ucio o karura ndatwara gwika atia gufundithio kunyita mucinga na guikia mucinga maya cio magira guku thutha ingi guku nginya ni cia kwamire cia nyitanithio na ihindi aya eyo ni funduki bado ni mafunduki maya ici Ndakugithia wi mwega mwiroreri wakwa na subscriber wakwa nie ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ndakunyita ogeni muthenya wa umuthi twi guku studio ni shishito karibu sana ni ngwiraga ni ngwendete muno ni ugo supportaga wiro uyu wakwa may God bless you so much ni ngwendete muno muthi ndina rogano ndakurehera ngwenda uthikiririe to ni njui rwino rutani munene na itana kinya hau itikira tu ngwenderie broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na adorea mukoretwo mukihurira thimu ni undu wa Golden Dreams uria mukenete ni undu wa project iria mugurite ni ndirakena muno riria mwahurira thimu he vlog direkire twina director tukiuma office aikoro ndumiroreire no uthie YouTube ni ngumikirite tukiuma office tukakuonia office ya Golden Dreams yohana na turakuonia project iria especially Baraka Gardens tondu ni ndirakoretwo ngiendia phase 3 and 4 ni ndakoretwo ngimiendia like 3-4 months ago uthi wone kundu kuria kuhana uria gukurite ngai niona ndiramakire ona ni he handu direkunyire gutu ndiruga yani ndokire mugunda-ini uyu ni ndita Simon handu ingioire although ni ndakioire ka froti hau uguo riu ndigikirira muno no ko ni ndoi hau na kaika ni ingioire tondu reke ngwire taru hau opposite he mukawa urakirwo munene muno na how just next to that Baraka Gardens with 3 and 4 he na investment ingi bado hau ku theini ni he mundu ranjirire investment iria weka ku tondu maundu mangi ni private mundu ndangigithia kiaragia no wega gukigweta ni undu kuongerera value thini wa mugunda ucio andu aria magurite mugunda ucio ciringi 300 kana mana tha icio ngitua kwendia ndungiendia uguo I guarantee you that handu hau ni hakurite muno na ku broti iria citigarite no icio broti 5 cia ciringi 300 ma 50 cash na installment ni for 50 mundu uria kwenda kuriha ugakigirira deposit balance ukarehana mieri 6 na riu mugunda uria twinaguo ona kuo gutigarite broti nyinyi tondu ndiramuonirie kuria Joy Masinga Joy Garden iria ikuria Masinga na nitumuonagia nginya mbica cia Masinga uria kuhana kuma matu nginya Masinga uguthie kindu dakika 15 dakika 20 wagithika hora tondu kuri andu matakiendaga gukihiuka muno ukinye Masinga na kuo maundu mari motungata maria meko gutiri utungata gutari na ni town nene na ni ndimwiraga riria kundu ta ku murakora town teweretwo Masinga thie kuo witikire gukurania na kundu ku kurendio migunda na kundu kuria agikuyureke ngwire magurite migunda kundu kuria haria gugutwa gukunukira haria broti ci kwambatira kuria ugathiaga gwetha broti ya 200-300 kaga ni kundu kurathi na mbere na kura na njira nene muno ona ndigwiciria thiini wa county iria ciku he county irakura na ku Machakos and Kitui ni kurakura tondu wa mbere andu ni mambite hihi makaheo bica njuri ya kundu ku Reikamba-ini ni kwina riua andu maracoka maroka marathituka maramenya kundu kuria kari thahabu tiri wa kuria ni thahabu na andu ni maregire kugura na ni ku brothi cirendio raithi riu andu maitikite uguo murata wakwa ndakwihoya tu twari haha andu makiendia Joska mara kuni Kamba-ini riu nduthi ugure broti mara wigure rauma itikira ku invest na kundu kuria mugondo ucio wa Joy Garden utinangiirio bei urenderio ciringi 199 Kenya shillings bei ya gutinangio na no kamugunda kanini karongereirwo hau by the way tondu hau ni njirigite gukwenderia boda wa 250 riu gaka director ajira tumwenderie na offer 199,000 Kenya shillings wakorwo ina broti ya 50 by 100 na ni hamwe na title wenda kuriha na installment ciguka 250 wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri iyo mieri 6 murata wakwa ndutige gwitikira gutigwo ni project icima ndutige gwitikira taru no neyo ya baraka damia ni rire haha ngimuthinga ni kuri andu maugaga kuni kuasa ngake ruthi hau one tha ici andu ku ni mararithia nguku andu ku ni mambitie kuita mahiga make riu ngiuga atia ino nayo iguthira uri o hau makwaria ma tahura na beno ya thimu 0726888882 0726888882 kana 0743
0743 422222 ungikienda gucera wabici kambuni ya Golden Dreams ni wabici haha Ruiru BD House uthie ku third floor kuu guothe gukora Golden Dreams wabici yao cie kuu uthie utungatwo wega na kambuni ya Golden Dreams ni hokekete no heani wa taito muno ta muthenya wo mu ira ni njui ni kuri andu he mundu uratumirwo taito ciake diaspora no haria maundu mamwe ni wiri confidential no ni njenda kugweta niguo mukamenya atiriri ona wi diaspora ndukaiwe ndukugura broti taito yaku yauma no gutumirwo gatumirwo ni kuri mundu utumirwo taito ciake ndiuka ni thatu kana inya hau uguo o ginya diaspora thiko itha twagukorwo na taito ciake cikumukora ginya hau murango-ini riu we nawe ungigwatia ki urai na mbeo ndamuhe mwitikire kuigithia na kambuni ya Golden Dreams. Karibuni sana tuthie rwano-ini. Karibuni sana ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi o mundu hari ari na ndina muthuri wa Njerera ukwenda gucia rugano rwake na ithwe wikare hau tuthikiririe rugano rwake na njui ni rugano rugwikira hinya na ona ni njui no rugukorwo na githomo kuri andu so ikara hau ndugathenge atugeithie twire maritwa make na tuthie na mbere kuma hau. Karibuni sana. Karibu sana mugeni wakwa. Niguo. Nigwenda urore kamera eno. Ugeithie roreri. Nema. Na makimenye maritwa maku na kuria umite kuma hau tucoke tuthie na mbere. Aha. Niguo nie njitagwo James Gacoka. James Gacoka. Niguo. Na nyumite mwena wa Makuyu. No guciarirwo. Ndaciarirwo mwena wa Mathare handu hetagwo Kianduru ni ko njiarirwo. Na muturire wakwa kuma ndaciarwa ukigia tari mihingo uguo. Okay. No runo twambiririe hau kuma guciarwo. Niguo. Rutuke tukite uguo. Nema. Ni guciarwo gwakwa nie ndaciarwo ndi mwanake wa kana. That means my mom and my dad. Baba na mami. Matana hiro gukorwo mena mwanake wa mbere. Matana hiro gukorwo mena mwanake wa keri. Wa gatatu riu wa kana gikorwo neni guciarwo kwari wendi wa Ngai tondu aciari akwa merigagirira kana my father erigagirira aciarwo nyina mwana wa kana. Niu ni ndaciarirwo ndi mwana wa kana ndi mwanake tondu twagiciarirwo first born mwanake, second born na third born. Riu fourth born my dad atanyaga aciarirwo nyina. Aciarwo gikana kaka iretu niguo etanio na nyina. Na hau niho thina wake anjirie wa muturire wakwa. Okay. Tondu riu my dad akiona mwana wa kana aciarwo ario kahi. Ni ngiririe rumena na my dad agituika wa guthie na kuhikania nja. Agietha nyina. Na hau niho guona muturire wakwa agire mageca. Tondu the more athire nja na akihikania ni agire kairetu. Okay. Na ya kairetu rurumena rukiingira tondu guku nakuo my mom riu na niwe maitu. Nyara igeria garage kuri nie ni aramena ni tondu ni ndatumire kihiko ni giathira. Kihiko giake gituikita giathira. Tondu my dad athija no na muiritu kuria ni ndire family area muno. Agitiganiria gwake. Okay. Guku nakuo my mom adora akona ni nie gitumi kia kihiko giake guthuka tondu ndaciarwo ndi mwana wa kahi. Ndugu gikorwo ni ta kuingira roho wa rejection. Okay. Mweno raindra menwo tondu my dad kuria riu athire agikorwo ntanyitwo migwate kuria. Tondu kuria athire akio ahikirie kairetu na akimutanahira akimunengere mwana wa kairetu. Kiriendaga. Riu wendi wothe wari kuria ni ariganirwo ni mweno wa gwake nakuo ugakora nie ndi na rumena rwiho. Ni tondu ndatumire kihiko giki kiunike kibunjike. Riu gikorwo nie ni gikorwo ni ta ndaingirwo kana ndaingiria roho wa rejection family-ini na indramenwo. Niguo aya twi nao my brothers aya akuru atatu o matirorio matina rumena ucio ru no ru nie ni ndirarorwo ngona ni nie kigiria yani ni nie mihinga yothe ya gutuma family ino ndigathere kana family ino ndikenyitie. Na riu ni ndakorire ndi mwana wina rejection thini wakwa, ndi mwana wina roho wa rejection thini wakwa. Maundu aria angi magikirwo maundu fulani ni ndakorwo ngitengwo ni tondu ndina rumena rwi thini wakwa. Niguo na ndakuririo guo my brother. Ndakuririo guo as a slums boy. Ndi mwana wa slums kuria
kuria Mathare tu nikuo ndagiciarirwo no ni ukuru-ini wakwa ndakorire na mathina maingi muno tondu ndekorire handu nginya ndira sneak harada tondu ndatengetwo nginya haria ni ngomaga ndiakomaga na aria angi no ni ndejete karima kanyumba kau ngeja karima ga kumaga tondu ntari gacocoro ndaigitwo ni ndethete karima gacagaca-ini yo ngetha karima ga gusneak ga kura gathi gatukana na cukura iria ingi cia Mathare ndio na miaka igana ndina miaka kuma miaka 8 hau okay miaka 8 hau twathia tukanyitana na anake na tumwana tuhii turia tungi tugekora tuthiete Isiri tukianjia uici wa kuingiraga garage ciene cia Isiri na kuiya cuma twacitaga chundi cuma cia garage tugathima niguo as scrap mathikirevo twathia guthima scraps ku niguo muture wa muture ndakurire uguo na bado umenye no ndirathie thukuru ngingirite primary no gakoraga wendi wa family ndire okay ndoi na wendo wa family ndire tu treat ora gutari niguo no ni ndagekuririe uguo na believe me not oni dakinya miaka distradiate dina miaka almost 16 ndacwagurirwo kuri aria mathire murimo mwena wa Mathare ni muthungu wiho wetagwo Bob Munro ni marehemu ni arakuire last year Bob Munro ni wathondekire gikundi kana ni wathondekire okay gikundi giki kiitaga Mathare United Mathare United nithio twari akeri guthie murimo no twathire mwena wa Brazil turogotetwo as Slums Boys twi under 16 ni ndari umwe wara macagurirwo ma gikundi kiu mwena wa Mathare ndari umwe wara macagurirwo no mwena rugwa hau haitu twacagurirwo turi eritu Mathare ngima twacagurirwo boy ihe inya peke yake Mathare yothe ngima acia angi ni tondu wa ugumania ndu nyaje wani wari kuma kuria gatene acia angi meitaga Mathare United no gakora ithuana tu ni twari ya Mathare aya angi ni mahakaniriirwo ni manyina na family ciao tondu mena mbeca makaingirwo gikundi-ini kiriku gikundi-ini kiu ni twari na andu ara uiguaga akinya Francis Kimanzi akinya Morris Wambua akinya Ngaiwa acio othe nithio twari gikundi kiu twathire mwena wa Brazil nao oni ona ndicukurwo uguo tondu andu aya angi othe tu nao ni andu marehota ni andu family ciao cirehota twathire nao na tugicoka na after gucoka gwihoka na gwiciria hau neo maica makwa maharaganire fiu tondu na ndacoka okay wendo wa family ni marona mwana wao ena kiheo no gakora bad rejection ndirajeherera na ndacoka mbecire ntufea ndokire natuo handu hande turamatera kwagiriire ndangiriire njohi wacokire na mbeca ndacokire na tufea ntwahirwo tufea tunini tondu twari tuhi in Kenyan money ciari mbeca cina kureire nyingi ciari almost 5,000 nona ti mbeca ti nyingi ciari mbeca nini tondu twari boy tunini riu na tu shopping mukagurirwo ni athungu riu tu maundu uguo nona no riu ni ndacoka after gucoka kunyitana na arata ni ndekorire ndanjia kunywa njohi na hindi yo tukariganirwo ndi study 8 niguo study 8 ngirikio uguo ndekorire o anake aya twathiana o kana twathia njohi-ini nao makinyonia tondu nginya tubesa urokite na tuo ri ni wakoretwo na tumaica twega tumaica riu ni tutu tumwana tu o tu twa slums tura tuyana tene oro wa kuthi kuiya cuma garaci-ini makinyonia aca ino ni Juja Road iyo twi Mathare riu hau ni Juja Road na ni harahitukira ngari nyingi na atumia makuitwo ni ngari ici personal ni makoragwo na ifeti na ringi decisions citirakorwo cihinge cia mwena uria mutumia wari ko ni ndanyitanie na group ino na tukianjia uici wa kugutha ifeti icio cina atumia acio marahitukio either na pick up kana na personal nona kauci kau twagetaga mtupe ni msanye kauci kari koru muno no gakorwo na mbeca no ni saitani ni kuwathwo ni saitani tondu ndingiuga ati ni ungai uria wari u saitani ni kuingirwo ni roho wa undaimono thiini waku na nie ndaenda pire after gukorwo ndi uici ni ucio na ndiikarire muno ngikora ndi kamiti medium ni guohwo ni guthiete ni guohwo ndohirwo ni tondu he ngari ya side ndaumite na gibeti kia mutumia wake numite na gibeti kia mutumia wake
muceidi ucio arutire no funduki arutire akidengeria kirethukagia iguru nginya akinyita na nyita ta guthire rithathi kana ki adwarithio banga-ini na kindu adwara banga-ini okay goikoro kesi hau nona kesi yo ri okwa bahati njega kana njoru ri ni ndaumire tondu ceidi uria ni onire u ni mwana na gutiri undu oi na gutiri undu agika ni mwana munini akijiguira thagitigana no kesi yo akimiga pending yo uguo na ngiuma no after kumari tigiri roho cio murudo ndanyumire ngikora ningi ni ndacokio ku ningi ndigiko-ini ukingi na hau niho ndekorire ndatwarwo committee medium ndohetwo miaka 18 na kesi ino ya muthigari bado igifufuka igikorwo ndina kesi igiri imwe ni njohete na imwe pending ngikora ndi committee medium maximum committee medium ndekora ndaka riu hau ni heru ndika mwana kanini ndina 18 years riu ni ndagutha miaka 18 after kurikia thukuru ndoka riu after riu ndina 18 years ndekora ndi njohetwo committee medium no na 18 years no believe me not my brother committee medium ino ndo mwaka omwe eo itagwo 18 month ina remission yake ni mwaka omwe ina remission yake ni mwaka omwe ukoho 18 month ina remission igakorwo i mwaka 12 month ya tinio no ru ni ndikukio ho-ini kiu my brother ndukariganirwo committee main kula kwina ICR ya mucinga magioka kurihia kioho kiao kuria committee main madrop yago makarehwo medium nigo marikiririe kioho kiao ku riu ni aria me committee main vigo gware arobari marehirwo goku kurikiriria kioho kiao goku niguo matukorire na hau niho ndokire kurikutiwa ikoro recruited ni iciri wa micinga ni mwoka ni mwana kamwana gakwa mathare gutiri undu koyo gucinachi mayoka makiri recruit makijira riu thikiriria ni kuma tura tugite kurihia kioho no kiuma to gakorwo twakorwo tugwetereire haja tondu we ndugutura uyiga tubesa twa wana tondu turona we mundu roho ju we mundu ati wina usuja my brother ni giuma ndakorie majetereire ni ocio o karura ndatwara gwika atia gubundithio kunyita mucinga na guikia mucinga kwanjiriria hau riu maica makwa maikorotinie mabutirithagĩria karura niko twathira kuria thiini karura mutitu cio wa karura kuria thiini biu kuria deep forest kuria thiini kuniko twabundithagirio etondu kura ni gukirite na gutiri andu meiria na gutiri kindu giona thauti gutiri ngiigwika na hau giuma hau my brother diari ni ndoe turu ni rohongi giuma hau giuma training niyo yao na niko twajiririe guthia riu ici no riu ni twathio ici twathia turi atano ana makaguthwo ana makoragwo na micinga nyikwo wakora ningi ni twathiringia ngatatu eri makaguthwo nie ngatigwo nie my brother no ngindora wega udorete wega biu ni urona nginya harama ira ndina cio harama ici ti ati ni harama ogwa ati accident aca taru ngindora mane magego aya maya eno ni funduki yaumire namo iyo ni funduki ndina funduki imwe ti imwe ndina funduki ithathatu ciothe ira ndanahurwo ithathatu igikonia funduki he kiuma na magego mane ko replace tu mane tu no maguthekia andu no hatiri magego mago mothe mara jiaciarirwo namo hatiri funduki huritwo ithathatu ya magego guku maguru ngikuonia kuihuire marima ma funduki maguru maya cio magira guku thutha ingi guku nginya ni cia kwamire stora cia nyitanithio na ihindi aya iyo ni funduki bado ni mafunduki maya ici tazuma kiria teketnya mwiroreri ne riu ahuragwo hindi cio riu ino riu ndokire kuguthura ya mui ino ndokire kuguthwo ino ndaguthirwo tugitoro nginya moca ino twaguthitwo turi atano na twatuika ni twakua ino ici ni sawa ni agukuoya baadaye ni agucioya
ate nere kwa yambirire ire yambirire imwiri ni haha ici ni ciari igiri ya kiero-ini na ya mugongo ya kiero-ini na ya mugongo yo ni hindi yo twathiite ana atatu tukiguthwo mothite kuyako twari hindi yo twari Mwidi Bingu Street twari Mwidi Bingu Street hau jivaji hau mbere twari Mwidi Bingu Street hau no twekire kiko kiu nike moyaga okay ni ngari twari okay ni kaundu twakoragwo na informer okay tukerwo ni informer wa fegi ate he mundu fulani ukurehe mbeca fegi fulani unajua twina ngari itu ngari o ici cia oici nuona ni kumbe informer onake ri nya o musuki wari ni akoretwo nake egiteire na thigari kiviake undu tutamenyire tuka kumuhimbiria ri kumbe twari target with thigari flying squad hau no twaguthiirwo tukigo atatu magitwara mosari nyina ni gitwarwo thibitari nona no hegi ko gikiri gikwira riu kira twaguthirwo hegi ko twekire isiri ngo tuguthu ituri othia atano nona twaguthirwo the atano no hindi go twatwara mosari tugitwara mosari uguo aba ujire ni kimwe kire arafu tukinye wa mosari ino ru ya mosari twari ni informer fulani ari mwari abetagwo Black akoragwo isiri uyu uri nyoka agatwira twi mathare aho kagatwira riu ri he mbeca ciukite nigo ndirakwira my brother isiri iyo ri twarie uma dinakwo ni mbeca cia hala icio wonaga makorofa macio mabakititio ni waria na ti othe ndikuga ati ni othe aca no hindi yo ketirifu kiu gia tene he andu ametagwo mabaharia ni macumari mahaijekagi meri Mombasa jamo ucio ri etagwo Black na Black uyu ri ni wari tari informer nona etondu ru kuri na thungu aria makoragwo mokaga as a tourist mokaga kuria Mombasa ni kwari na mabaharia ni ya Somali mabaharia mathia makaya kiria meri mathia makahijack meri ri wira ono wa gwitia ransom gwitia mbeca ona niko gwirikanaga uguo iguaga ati adu tofauti maugaga ati we does not negotiate with terrorists uguo tiguo tigwihoka kindu kiu nima to etondu wakoraga andu aria marathi mahijack meri iyo marokana in terms of dollars okay nicio maraukana cio isiri na wira wa andu aya tondu ti Kenyan citizen ti andu aguku wira ono wa guteithia makabira icio ciao guteithia ruruka rwao niguo wonaga kuruta Garissa Lodge ndigukiuga ni kuothe kana ki no niguo wonaga kuruta isiri Garissa Lodge iyo wonaga manjubo macio marokira magoro marokirio makiguragwo andu makagura ugakora nyumba ni kafurotio kanino karagurwo mamilioni ma mbeca icio nicio mbeca roiguaga ciumaga kure kwi mabaharia maria mabaharia macio tundu maroka isiri magakombora kanyumba ga 10 by 10 kanyumba ga 10 by 10 ko maraikara wakora wira ni kuria mira marare mira kou na mairio kou wira ku kanyumba kautu no gondoro emwe tu magurite makondoro tuge ni makondoro no makondoro mato ni ma 6 by 6 magatinia hagatagati kunuko maraiga mbeca na mifundo na fundo kiciao nona ndiko maanisa atia kahinda kau ni makorogo mena nitamena connection na thirikari okay nona thirikari yo yakiriku yakiriho itondu andu amaroka na micinga yao niguo makaiga guku magatinia gondoro gatagati kunuko maraiga mbeca icio na micinga no na ithuri informa oyo ri oka aikuruka guku mathare agatwira umuthi ni ciingira no ni ciingira na cie broti fulani wa mathi broti fulani room fulani koguo kuthi kuria umenye andu ari ari wa mpingu umenye andu ara mena micinga koguo mugithi kuria mwathi gweka atia Ucia no rata ukora guguthi haria etu murathi muiyo murathi ukora ne murathi gukora kuria niguo ko no nginya andu aria mukuguithia ndigo mweki kira ki hau my brother ke gwire andu ni marore wega mwanake wi hau kana mundu ureciria gukorwo mwiki nae ni amenye wathi urihagirio thi no ngoro ni mwiki nae ehoke Jehova tondu Jehova ni ohanagira
tondu indo icio gutire handu citwaraga mundu no ukorwo wina mamilioni ma mbeca tuteithu wakora ni turoya mbeca njega biu no my brother mbeca icio gutire handu cia tutwaraga wira itwari ni umaraya na rahacia thi gutire kindu ingikwira ni ndi haha twi nawe gutire kindu ingikwira ati ndi na tiri wakwa wi handu kuna na gacaga caini iyo ni tundu wa thahu ucio wothe ugakora andu ta ithui after that go cut in short ni twekire maundu maingi tondu ria muico ru ndokire kuguthirwo hau turi atano na twaguthirwo hau turi atano ni twatwarirwo mo inform mwero muthire ni twathire na tugikora twekire na tugithi kuma na mbeca icio riu ria muico twakoretwo turi yagite maita maingi no ria muico ri twathire ogwo kawaida tugithiaga tukanina andu aria tukoya kira turoya tondu ti makenya ni tondu arawa akiri mabaharia no menye mena micinga koguo ndurathi kumwendera pisa mundu uria kwenda ni mundu ni terrorist mundu uria koguo no uthirio muguthe umuhorie niguo oe kire uroya wanyita riu na hau nigo ni ndiragira ngai muno ngamwira nima onogo nima ni ndoheirwo na sheria ni atumikire na ngithi njera na kinaki no bado ni njua ndi na gatigio ga kuhoya ngai tondu wa mehia maratwekaga tondu kiu ni kiumbe giake niguo nditwa ni matero tutirarega ni ndirarega ni andu mekaga maundu mena magina ku mekagira no matukorwo na ithu twamekaga ona no mekaga wanyita brother riu ria muico twathire tukigutha o kawaida no tungitwa kuma nja twetereirwo ni kwekwe skuri itaga kwekwe skuri ya bangaini manyitanite na aria angi twaguthirwo ithuothe twaguthirwo ici wote watano na gacagacaka ukaga gutwarwo mocariri o tuthuri tumuga twa mucere tunyua cangari tumuga tunyua sama kana gutuka ni tunyua ai tondu maruta wira ucio wa mocari matietiragia ati kuruta wira ucio mesoba ai tondu ni wa ko muragiro mugitoro mocari twatwario mocari no kamuthe kamwe ni kahutirie maiti maraigwo mocari ri gakeigua ai he mwiri haha wina kaurugari my brother githeneni no mahutia kira mwenzake riu oene wokire kunengere karugano gaka after gutwarwo ICU after gutwarwo ni wokire kunjira we mwene agoka nginya ku akinjira we no wamenya na riu akiherwano we ahutirie mwiri akigwa mwiri o maraikia mocere makigwa he mwiri wina urugari na akira wenzake ogwerete wenzake na makiuga haya na mundu ucio ri udaraho darahora niguo riu kwekwe aya thigari ici kwekwe school maugire hi reke itumutware thibita na makimwera aca mumenyerete mwoka twamucokeria mundu wi gukua muthia mukamu otwara mwiri gagwika ungi muthia na hau mukamurikiria mukauga ni aremwo ni thabarĩ koguo uyu gutiri handu murathi nake ni tumuthetu na ni maregire nani maregire nani biu na gitwika wa gutwarwo o magithie thirikari ikikieherera na gitwarwo kura ndagitwario gitwarwo ICU na maundu makwa after ICU ni ucio committee ugucoka kamite ringi kamite watitari ni gucoka maita mangi utama na matano after that ni gucoka hindo ndaguthoma ndahehejo mwiri uyu ndahejo ni mwiru na gutini so how thutha ni tobit ndabite bado kuhuru he handu twahubanithio fundu kiregete kuratha tukahurwo ni raia tukahurwo turiana atatu makoragwo hau thutha he handu ha ti room town ti room hau uguo he handu hau thutha itana gutinda ngikwira tu ni tondu wa matha he handu bado twahuritwo ni raia tukahurwo ni raia wega hindi yo yari o mundu yari o kwenderio andu amatwaraga mbeca bengi tondu matuka mahindi he kahinda matwaraga mbeca ciothe cigatwarwo makanengera mundu umwe atware bengi hindi yo ni mundu watwaraga mbeca bengi na thamos nona thamos andu marecia ni rucini mundu ucio akuite thamos muingi-ini ithe ni mbeca nona inyu mukumenya ati ni mbeca ni tundu twina info twina nuko town ikorwo yurite andu mendagia aria angi tundu o acio arutia wira amatuka macio ri no mendagia aria angi o acio ene acio mararuta wira o matuka-ini macio noguo mundu amenyaga he gukumbe ni cithia agetha guns ura behe usigweka atia na kione kirie kuona kiu ni kindu githia ginya up to date kiu ni kindu githia na mbere town tukirwo na twathi harakati yo ya dunyano eyo misigari ya utire kura tukia tondu toya thamo cieno uyu muiretu ni ugirebu
nauga mburi kuthi kuruta kira twagitagira nakio ri gikorwo ciothe no gukokira ko kino ndirarathukia tukihubanirio ithuothe tukihurwo atatu hindi one megutwarwo kaburi atatu one megutwarwo mosari nyina ni ucio gitwarwo thirikari yuke kindeithia ndi harakati-ini ya kuhurwo atatu ni magikuire ni gitwarwo thibitari bado gitwarwo kamiti no kamiti ru nuona uthia uratwarwo kamiti mwakeci ugakora ringi ni tondu wa neema ya Ngai tugu ni njugaga ni tondu wa rejection ya haria gabere ni ndakorwo ni ngorwo na guoko kwa Ngai kaundu kuma hindo ndokire kumenya ni ndokire gutaukwo riu ati Ngai nyako amenyereire niki ni tondu ni endekaga ngakorwo wakumutira uira kuri ira beho njego kana kwi mundu wothe wi muoyo kumurutira uira niguo mamenye kwi Ngai ya aya riu hau ni wahonoka hau kuma ha mocari-ini riu ha mocari-ini ri ni ndatwarwa ICU ri ndacokire ngitwarwo kamiti okay gitwarwo kamiti nditangirwo robbery stroke 2 na stroke 2 yakwa ri ndiakionire mushahidi kana witness okay gutire witness nona ko kesi okire uguo yendeketie hindi waikarire ihinda rigana atĩa kamiti ndaikarire 4 months ndaikarire mieri ĩna ndikarire muno tondu statement ni endikanaga aramoragirwo ni ti andu ega kwa ndiaikarire muno ndaikarire mieri ĩna na ndauma riu ndaumire henja ngitwo muno ni tondu wa mwiri kuhurwo marithathi hindo twahurwo marithathi muno niguo maguru maya guku marithathi macio mothe riu ndauma ndakoretwo ndi week na ndauma ndi week uguo ngo ndakorire riu Mathare ni kuhinguritwo nginya kiganda gia kwendia dawa handu hetagwo Nigeria dawa cia kulevya muthikiriria arajigwa ni ahoi handu hari ogo ni mundu wa Nairobi ni uhoro wa Mathare he handu hetagwo Nigeria hau tia nduru hara rugongo hara ugithie Juja ni guingire St. Teresa's he handu hetagwo Nigeria riu hau niho ni ngiuma njira ndakorire he hau base yo ni take base riu to Nigeria no iretwo Nigeria ni turu ni radio dawa cia kulevya riu ni ndathire ngitukana ni ndi mundu wa macohi no riu ni ndauma day week turu ndi na mayuta maria tondu wa kuhurwo ni raia na kuhurwo ni thirikari na mabunduki maya riu ndauma ndoka haria day week ndina weakness yo yakwa ri ndaingiranie na andu a dawa ni wa oigwaga ciana nyingi ni ciana cia itonga brother okay ni ciana cia itonga ira cia henereirio ni aria angi ciahenereirio ni aria angi magikora dawa-ini ici ugakora mwana kwao gutirugamaga kindu ni tondu wa addiction ya dawa ni njuru muno ona gutuika na njohi ni njuru no dawa affectagi kila kitu tondu dawa ukoraga mwana kiuyu kwao gutiri kindu kingitiria ni tondu wa takiyo ukorwo wi addiction yo ya dawa cia kulevya kwi cia kugucia cia kunyua na he cia gwithesha macindano citako cocaine icio cocaine citako kichuri ya okay uyinde koride gitukana na anake acio na riu wira wakwa wari tari wa ku recruit ara moka na funduki tondu riu funduki ciri maraciruta haria kia Michael brother kia Michael kahinda kau koraito kana umuthi wira ucio no githia na mbere polisi monaga cikuagwo polisi monaga turera ciurite ati turera ihurite mburi ndo magire gukorwo me makini muno utuika ndikana wira ucio no wagithirire no tene rori icio ciakuaga ugakora mburi ihurite turera ihurite mburi no haria gatakati na turera icio cirorwo no ngirora nginya umuthi ni cikona kiandarwa kure iguru ciana tumundu kure iguru rori icio cikua mburi cikarehe kia Michael mburi cia white cia kuma kuria North Eastern kuguo ugakora mburi cioka cikimanite rori-ini no gakora haria gatagati brother haria gatagati ti mburi ni rwa mburi rutetwo mburi nyame karutwo rwa ruruka ihurio funduki rugetiria kaundu ukonaga ta ona traffic yoka tondu traffic aroka arore nikigithi arore mburi ici ri kume mburi ira ihinyaneirio na iria cie muoyo rwa ruria ihurite funduki igakona nayo ni rugamite ithondeketwo kaundu nginya riu funduki cikio thiini igatumwo kawaida rwa ruru gatumwo kawaida koguo ona traffic arora yarona nobo no kumbe haria gatagati hena njua ciho cikiritwo mafunduki njua kuhi 5 10 uguo nona iyo ni thirimu ni ndakwira tondu uguo niguo gwathiaga riu gakora wacioka kia Michael ri
cia kwa maikoru nuko uthirikane uka ukirora mburi ati ne mburi ire kuyukire riu gakoraga riu bunduki cirahurunjwo kuu wena 5,000 wena 10,000 wena muthongi ni oike wena 5 ndukwaga kabareta kana tutu tungi wanyita riu gakora riu nie ndi hara Nigeria ni ndajirie riu turudie na mayo ni huritwo gahurwo ni raia gahurwo ni mabunduki nona riu nie wakora tumwana tura turoka turare muturire turona muturire turenda guikara wega o mari mona bunduki kura moka ni ndiroka kumonio igikagio maundu ta macio ni ndiramaricruit nona riu mwira wakwa hari wa kumaricruit na kunyua ndawa hamwe twi nao mathi magutha kuria magutha maoka tukanyua ndawa hamwe na sanga ingi cietagwo bikra sanga iria piwa itakiritwo mai icio nicio twaturaga tunyuaga kuu riu maisha makwa manjirie uguo ngiuka riu kurikava biũ ngiingira uici ngigia tumayo hanini ngiingira uici no aguthia tauni tugaita thungu kumatunya money belt athungu turakwira mandande auta oira tondu nima uguo niguo twekaga riu twatukana na andu a ndawa twaithukana tuboi twa ndawa ni aria akwa twathiana orobari ya micinga othe ni ta mathirite othe o atwathi nao makaguthwo ni ngatigwo riu ni ndoka ndatukana na ki na tuboi twa ndawa utwa turathie tauni gucineria tene kana mathaa mothe ma tauni tugathi tauni ya Rugongo kuria athungu makoragwo Serena kuna kuku uguo wira itu ari wa guita tigo tikana ke kuita tu muthungu tukamutunya money belt no kumuita ni kuita riu kwerekanaga riu tukona na ruga ici cia umathare mtake nani ndona mtake kumutake riu ni kumuita ona riu ucio ni guicio twaingirire na muri ona micinga oro wa micinga ni ni ndehereire mundu turani ndoka ndariguruta gitura twathia twingiraga iciri no ni ndoka ndanyitaga na aya ndawa ri matiri na minsi cia horo wa micinda twa micinga twokanga turikurutu tukaigira iciri na kuria kungi tungia kona shughuli na tutondona ni twana tunina nidie na mayo macio ma micinga tondu ni ndaiguite horo wa micinga ukinemera tondu ndonete group yakwa yothe ni yathira ni tondu wa micinga tena ndahitwo warning ni kwekwe school makanjira riu we nwe turenda kuraga riu ko ni ndakoretwo ndeherera horo wa micinga no ni ndoka rore murudi ti ati ni unyumite ni ndatukana na twa ndawa tuici twa ndawa tugakora turathi tauni gweka atia kuiya thungu tendereirie uguo ni ngucokio kamiti ringi ni ngucokio kamiti hau uhuru highway hau tukunyita muthungu o hau thini hau kwanza kigongona ini kiu giko gioko ini kiu gikoragwo hau uhuru highway hau tukanyita muthungu muthungu tumunyitite nayo kumbe patrol nayo ifara ngihuririo hau ni ndanyitirwo tondu angire morire no ni ndingihota kura tondu ni ndina wonje ona ngikora ningi kamite muthungu ni wagae kwenda kesi kiuga ni ndi mundu andu ane thina menaguo muthungu na kire ni yitwo money belt no ugire dagi kara Kenya ni tondu watu maundu tatu ningine ni ucio kamite ninge mieri 3 ku ninge kuma riu nigo ndacoki nguma riu 2000 thimu ciokwa 2000 nigo nguma thimu riu cioka na thimu cioka 2000 ngikora andu ni macenjetie katiba riu ina roho muru tondu ndiramenya ngai ndiui ngai nona riu ni ndauma 2000 ngikora andu kumbe mena technology ingi ya uici riu uici ura wikuo ri no hakuthie bengi mugathie bengi mukahumba umwe wanyu wega onogo ni thuti okorwe nayo decent wega fiu agathie agabanga raini-ini ya gutwara mbeca no maitho make ri emwe no wa ku withdraw mbeca mwena mundu wanyu muri andu ta 10 kana onogo ni 20 ni mwathie bengi bankless kana kuria muri thie inyuothe mwe gukunja no mwena umwe wanyu akaingira bengi iyo eguthi raini-ini no ya gutwara mbeca no maitho make me hara ha ku withdraw mbeca akarora mundu ura withdraw mbeca nyingi haria ku raini-ini yake o hiri yathi gukinyirira wege akeika ni thimu arahura agecokithia thutha nginya riri ona mundu uria ro withdraw mbeca nyingi
na menya haona mbeca cigitarwo nyingi tundu onaga bengi ni transparent macicio ma bengi ni transparent no onaga thini cigitarwo wakora mundu ucio ni aona mbeca iria ciratarwo nyingi riu agakuhiriri akeeka to pastor taitura mundu athia kwa twa pass haria taria mbere akeeka athi haria mbere no rito riake ri arenda kumenya mundu ni mbeca iriku cira withdraw yo na kurikia kumenya oguo inyo mwigukunja kwigukunja mundu wi hara Jesusaina he uri ongi wi hara magathiti-ini he uri ongi wi rugamithitie haria ha conductor stage-ini riu inyuothe mwi jeci-ini ne muno gukunja kogo mundu uyu umwe wanyu umwe inform uyu umwe wanyu egoka ala tu mundu umwe tu peke yake ni umaja we arekiria wira wake hau omenye ekumaja ere mundu umwe he mutumia kana he mundu rume he mundu huana fulani ekirite fulani ni a withdraw mbeca na asiga handu fulani bas we ni arekia wira riu nyogo kuja either ora we na thimu ne ukirwo na thimu okoro gutiri tondu hindi thimu ciakire expensive muno aya ge ni gukama kiranaga umwe we ugokokera uria nake agathia kera uria mwakoro mwi alati nyuothe ati he mundu kuma haha uragoyu na mbeca athinikiire thogithini na mbeca cikigoti-ini na mbeca cikuitwo kindu undu fulani cie bahasha-ini riu nyumwe gukunja hindi oru ni after hindi oru ni uici ni anduru ma improve it ne uici makamenya matigutumira uici wa magirathwo megutumira uici wa mabavu uici ginya muthigari ona ari ndarona hena siraha yothe kogo ru uici o nigoru ndakorire ni ugithina na mbere wakora mundu auma njari inyo mugucaria to kindu twagitaga kichinjio yani handu hara he hagiriru ha mundu ucio kumutekera na kumutekera ni kumuita uyu ri wauma no fegi athire uma fegi no menye mundu uyu ri athire haria na hitha mbeca haria ahitha mbeca no kumbe he mundu kumurora aki haria arahitha mbeca ithire ki mundu ni kondo ni mutumia ringi ura ni mutumia mukuru imagine ringi na kondo gakuru ni kwathie ekira mbeca ciothe hau na ringi ni broti aturite arimire broti no niguo agaka broti imagine riu igakorwo mundu auma fegi ni uma fegi we ni mohe rada yake yothe umite fegi twina rada yake yothe ithu turi gukunja ni turahitwo rada yake yothe hekirite ona ena kinaikiana ikiriana mundu ucio kuwa kiuma uguo ithu gukunja gutire mundu atamweterie tu ithuothe turamenya hana mbeca ire mamuona uguo riu twamuona uguo no kurorana tukamenya haria kichinjio kireta go kichinjio haria kona-ini haria hatari na mwathara yani haria haramenyekana haona mwamwera haha hatire tunumuramwe mucokanire inyuothe niguo na mutembe no anyita ko ni kumuita mundu ru ni kumuita turamuita ya fiu agaitwo undu ekurigoya undu ru na arekio agikanyita fahamu ri ithu ni tuthire no go tuthie no mugo wetha gacocoro riu so niko igwa kichinjio ru ni hau kichinjio ru ni gacocoro kara ke hakugi hau nona ru aitita ni ya rugongo uguo ni mugubuata mundu nginya haria aringirira ini egubuatwo wega ukahora nginya riu haria arikinya haria hagirire na hu haria hagirire turi othe tucokanire iri tutire thutha wake no meru tauni ni kwa andu aingi tu andu marona tari o kawaida no nyugo kuthutha ni mwendereti-ini no kumuoya no gwika atia no no kuma nacio uguo ugakora mundu ria hindire ekubanirio hau na ni andu ta 10 guthii iguru andu othe tauni ni kumururuka makiura nona within 1 minute mundu ucio atigagwo hau atekwimenya ni arigohete ogoro ni mbeca ciuma magoti ni mataruranirwo mothe mihuko yani wakora mundu ucio riu ona arorwo akarigwo andu arama kumurora makarigwo kae kwathia atia ituru ni muona ni kiridi kinene kiuma haha na giothe ni kia disperse na mundu ucio riu nu aranjia kuga igwa nu arauga mbeca ni ciathie andu magakirigwo mamenyeire ku andu mamenyeire ku wina mbeca ta icio no kumbe sirio the yuma of egini na nikio ndaigwa ucio ru ndio ni taarifa-ini hindi thika kauici gaka ni ndaigwa ni kekuo na kau ni kauici mundu wothe ingienda gutara mutumia wi haria mamu wi haria we mami wi haria baba wi haria please ugithie bengi corona backup ona urathi kuruta mbia cia kindu iki thimu-ini ya kwa hotekeka tondu no me bia ringi mundu maikuwa nyingi bia stagikingira thimu-ini he mbeca ringi nyingi ona thiko ici ni kwahuthire no ringi tondu ni kuri andu matoyu uguo niguo ni kuri means nyingi cia ku transfer mbeca
ugikira mbeca account ini no korwo milinkite na thimu ri there is pesa link, there is all, and you can transfer up to 1 million to maundu tatu uguo ni kuri ringi mutumia mukuru toy maundu ta macio nima ugithi bengi korwo ni mbeca urenda ku transfer mbeca nyingi ringi ni mundu wa gwitia cash niguo ringi ndurenda ringi mwi bengi tofauti urenda uruti ati umutwarire thiurie mundu wa bengi the best way to transfer this money handu hakuwa mbeca tondu ndaiguire kaundu ta kau thika ndaigua he mutumia ndaiguite kesi ta igiri ithatu njiguite imwe thika igi Nairobi uguo ngaigua riu tuici tu ni turanjia gutherema tondu riu marathii magakorwo mena inform wao arathi bengi akamarehere horo guku nja na we kumbo kiuma bengi no amenya we safe no hithire mbeca ciaku no githe duramenya kumbe he mundu wonire nginya hare uhithire ni kiuma bengi wakora no ahofanirio na mbeca ciaku ni ciathie ukala umubengi na tupeti bengi tondu ngigiciria atia apart from andu othe ati niwe watunywo ukanjia kula andu wa bengi no ti bengi niguo ni kamuthako uthakiirwo utekumenya riu mugithi na mbere guthaka kamuthako tugithi na mbere tugithaka no riu ria muico tuka kuhurirwo riu ria muico niguo thinjira niguo riu ndigane na uici ndatigane na uici tu brother niki guthi na mbere ni haro twahurio turi atatu angi makiura no haro ni mbeca tuete cia mutumia wene mutumia onaga ari mwihoki ni mutumia oe ngai ucio tondu kuringana na twamutunya tunie igua tondu ni twanyitwo ni okire kwaria ri tondu noe wari noe ugire tutie kuhurwo ni raia niki gwathire na mbere hindi yo no ni mbeca no gutwikaga tu kawaida gaitu mutumia aumite na mbeca bengi tugoka tukerwo hau kimutaro-ini kiu kia Uhuru Highway hau tukimohera mbeca icio no gutumwoire mbeca icio kumbe nacio thirika kwi ngari cia personal cia thigari cia na personal airplane ti ngari ya thirikari ni tutiamenyaga nona riu hindi yanjirie kuhura tuona thirikari ngari one ni mauma tondu mari raini-ini yo ri riu kura tworire ri tworire kura raia nao maihurite we ketogwiro ni raia ithu atatu tukigurwo ni raia tondu tuona thirikari ya tuona ari ntwa dispasire ithu atatu tworite mwena omwe nona tworire mwena omwe ha etagwo 680 hau uguo 680 hau uguo hau tukifanio ni Osimani na raia hau nona turi atatu angi nao maikoro me safe makiura ithu tukihurwo ni raia tuhurio ni raia no thirikari eko ni oka na nginya mutumia ni eigua okaugire aca rekei mutikora ki andu aya rekei magithii thiini tukumenya horo wa mbeca ciakwa tugithi thiini riu hau niho nyonaga tondu mutumia ucio nginya ni mundu wina ungai thiini wake niaregire ndokire nginya kesi na no njuge ngai amurathime na ngai ni hoya muno ngauga hari ari ngai amonekanire tondu hau niho hari mwico wakwa wa kuhutia kindu kia mundu tundahuririo nginya gigia TB TB huritwo pio mbaru ici yani ukahurwo nginya ukagia TB ngithie njera uguo ni raia riu hau no ndi njera twatwario kwa njera kana wikire wi ndi njera riu ndahurio ndagiria TB hau ndahurwo tu ndatwarwo njera ri tondu ni mukomba gutwarwo agigoka kuga kiria tukomba gwotwo ni andu ndori atiriri agikaga guka gwitika already ni murikie kiria turikie ni industry area twatwario industry area tondu yerikana ni stroke 1 nona industry area ho no ni ndathire guthimwo tondu ndaigua ndigua wega guthi kororwo mundu nginya na TB ngiigua kwa arwaru TB ona mama nake agioka agitwira ni mutikana nyona kogo ni mukauma mai-ini hanyu ni ku mutikana nyo na nima twathire tugiteka high court tuyoka kuma riu ni ndeuma ndina TB nona no ngiuma ni ndetire ngai ngira ngai ajeheririe roho uyu eko ngai ni ngai na niwe undutite kuri guothe undutite kuri aciangi othe ndanora mana kwa twina ori andu 13 ri jeheririe basi roho uyu tuni gucia no agade ndungata yakwa eko no ni favorite guothe jeheririe roho riku roho uyu wa uci na nima nderie munene wa njera ngimira ukumutikana nyona na nima kuma hindi ni ndahutie kia wathiete njera maita maigana ungitwaguta matigira maita 8 hau maita 8 hau maita 8 maita maria uhithitie gikuo kuhitia gikuo
no njuge nĩ mũgwanja no njuge tondũ mana nĩ raia kũhũrwo nĩ raia mana bunduki namo nĩ matatũ bunduki namo nĩ matatũ riu mararu ciana nyita riu bunduki iria ndanagũthwo no ici cia gũikĩrio na tũkaepuka nĩ maingĩ akwa nĩ ciraikio no mũgaepuka no iria riu nĩ committed riu cikagũtha maita matatũ bunduki raia nao kũngũĩra wega kũhũrwo wega biũ maita mana kũhũrwo bara bara nginya ũgakunĩkwo na mahiga ndahũrĩirwo hau haha ĩyo ya tirumu rĩ ndakĩhũrĩtwo ngakunĩkwo na maguta na mahiga itoĩ kũrĩa maumire niĩ mecirĩtie no wakua ĩni no gũcoka umia atĩa hau thirikari rĩu ndĩgĩtagĩrwo maiti thirikari ndio kana Range Rover ciao moke maragote maiti Land Rover ni Land Rover rĩu moka na Land Rover magakora hai gĩkĩ no kĩrahuhia thibitari ũguo no magũtwarĩte thibitari tondũ no matienda gũkinyĩra mũno makesi either magũtiganirie kũu imwe nginya wati ni maita mara ndanekora wekora thibitari ukeragwo we ni kwarehirwo i maiti haha warehirwo hũrĩtwo ndũ ũtekwĩmenya na gũtirĩ mũndũ gũkorwo gũtirĩ thirikari matiagwĩkĩrire bengo kana kĩ na ihũ nĩo haha kumbe nao thirikari matirenda ũhoro wa kesi matirenda ũhoro wa gũtinda magĩthiĩ atĩ kesi ona no rĩu nĩ ndakiumire 204 no ndakiuma 204 my brother he roho itahoire Ngai anjehererie wa ndawa cia kũrebia na njohi ona kuma hau na hau maisha makwa makoretwo juzi up to date juzi tu nĩguo ndĩrokire ukuona Ngai tamaka ona ndahoya Ngai anjeherie roho wa ũici ndiamũthingatire gũthiĩ kanitha ndiamũhoire ndĩmuonie the go forward ni ndeciririe tu no ũrĩa ũngĩhoya Ngai no mwĩre kaũndũ neke no kumbe roho ũcio wa rejection no watuire thĩinĩ wakwa afuru Satan agatake advantage nani akorwo maisha makwa nĩ njohi na ndawa no nĩ tondũ nake Satan nĩ amenyaga Ngai he kĩrĩa anduĩte na nĩkĩo rĩu ũrona thaa ici ndĩ handũ ta haha tondũ my brother niĩ no ngũnengere kiugo hone mũndũ ũte andũ niĩ ndĩmaheaga kiugo makarigwo ai mũndũ ũyũ rĩ no arĩ onomo no nĩ Ngai kũndeithia nĩ Ngai kũndeithia na kũnginyanĩria tondũ ibuku ũngĩingĩra ibuku-inĩ ni kidakula Philippians chapter 4 verse 6 rauga msijisumbue kwa neno lolote mbali katika kila neno kwa kusali kuomba pamoja na kushukuru haja zenyu na zijulikane na Mungu waigua iyo ni fuku rirakwira oguo ndugethumbure muhuro wa riwa ni tundu wa maundu momothe asa onogoro thinikanite atia onogoro maisha maku makurituhiire atia mama onogoro we ni wakorirwo githi kuorogi kana kwa uganga kana ki kona ka ushirikino othe wathire kwa uyo we bi hau asa itikia tu Ngai na gutiro ndo tangiugera tondu ni anjitikirie akinjikia kuma ibuku riu anyoni oguo ri ndamwitikia ri thaici ni njiraga Saitani ndumuikagia riri ndumuikagia nona Philippians chapter 4 eo verse 12 and 13 yugitia atiriri najua kudhiliwa hidi sidhari ni ajikia magirini ndimwiraga atiriri najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika mali mambo yote na katika hali yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa verse 13 ikavuga atiriri na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu nanyita icio ni ciugo cia kuhotomia Saitani ndiroigwa ta magerio maragukirira ukamuhotomia na kiugo kia Mwathani ukamuhotomia na kiugo kiho o to uria wiguire Jesu ahotomirie Saitani ira ikagio magerio-ini amwiririe imeandikwa koguo nawe my brother ingimwira my brother origera nyona origire njohi-ini orire wikira-ini itundu kwirikanite ono ungikorwo ati we wi muici kana he maundu waneka me mugaru na ritwa na kiugo kia Ngai kana me mugaru na Ngai ikarathi coka maru-ini turia maru maku itana kuma iguru na Ngai gutiri thahu wothe atangikwehereria wekire ate nigetha hote gutiga njohi na ndawa riu niyo ndiracitigire very soon kuni ndiratigire maundu mani tundu waku Ngai kumwihoya akanyonekanira itundu head ni drago head digukuhenia last month but one he harudeko no igwo ni roho we wa kunywa uturite thini wakwa ndatigire turu ndaumire Mathare ngiuka guku Makuyu ndoka guku Makuyu kuma ni Ngai endaga njeherere ndawa cia kurebia ndithecete macindano guku ici ni cindano ici ici ni igikuonia ku ici ni cindano cia gwitheca cindano ici kokeni iyo gicuri iyo waruta iyo ni hindi ndi Mathare
o ta mathare Nigeria hindi yo gitiribo kiu no ru ni kuma ndeherera niki cia tumaga uigue ati kana weki atia oi motivation ya dawa ni njuru tu dwale waje getara itheru motivation iyo ya dawa una ciana ici una citonga ci mahuraga thimu makauga ati mwana wako ni urige dawa ini mundu ajigia tari itheru kaundu kanini muno na setani gatika advantage na kaundu kau tundu ona gatari itheru tare kwejijoin tumaga feel kile muno uigua we motivated muno uiguaga wona gutiri undu uigua totally thino uiguaga maundu mothe me sawa itundu wanyuga tawa kau one thing no uigua atiki uiguaga turi ku relax na kuigua wina uihuritwo ni thayo Saitani ahenagiriria mundu muno ukaiguaga tu thayo uihurite no ukaigua we somehow motivated no anyita kumbe ni dawe no irakuonia we igikeno yani uikara tu relaxable no anyita iyo niyo cocaine na heni cocaine ya gwetha cindano ya gwetha mikiha ya gwetha cindano ya mikiha na heno ya kicuri eno ya kugucia na kamurija ugacina guku thi iyo niyo itawo kicuri na dawa iyo ni njuru tundu wakoro addict umenye wakoro addict kumenye igukwagithia hinya wa mwiri we maundu maku ni either urionaga in case of go tundu na mbeca tundu andu ingi maenda pegi matire na mbeca makanina kira mena kio wikoraga riu we no wajia kuiya indo cia kwanyu na niho ingirigeria gutara mwana kio cio kana mutumia ucio we urona mwana waku ni ajagia guka gwaku ni agarura tumaundu turia arokaga huana ni ajia kugaruruka ni ajia kugia giko ogo ni giko kana ni ajia kwaria na kamugambo kehoka kau kahora kwaragia kahora tari kispark uguo kwaragia tumaundu tarata ukwega umenye mwana ucio waku dawa-ini okay na dawa ni njuru tundu akorwo addicted kumiehuta kana kumuruta ku ukugeria kumutwara nginya rehabilitation ni kuremaga no uremi wa maundu macio mothe ni kwihoka tu Ngai niguo Ngai niwe kihonia gia kila kindu weru ni rehab wathire kana ni no ti rehab dathire my brother ni ti rehab ni ngiuga ni Ngai ni kumuita tu tundu akwirite Jeremiah chapter 33 verse 3 akwirite niite nami nitakuitikia nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usio yajua wanyita tunie ni kumuita ni kuturia maru na ngimuonia tundu last year but one ndirakwira brother ni gukua o ure uiguaga bible ni wega wathi urihagirio thi utetikitie Jehova urihagirio thi ndigukuhenia no mwitikitie ri riria Jesu okire gutwehereria thahu wothe to ni akwirite Luka chapter 5 verse 32 sikuja kuita wenye haki mbali wenye dhambi wapate kutubu wanyita koguo riu nie hindi no nie ndekaga maundu mena magigi kahinda kau gakwa maundu macio mothe ndekaga mena magigi o nie ni ndirekorete the situation ni iyo ndaguthirwo cuma kuguthwo cuma keno niki toro ni ndutaira atuguku ni broker wa tuguku ngathi na kuri arimi ngagura tuguku kurio ngetha onda gukuma hoteli ni maya a small villa na kuria kungi hoteli ni ma keno na ginya Thika ona town ni rimwe ni ndwaraga no ru ni ndwarite nguku ndatwarite nguku na hau ojei no reke ngwire o ni ndaturaga ati ndi muici ni hindi yo ni ndekorire ngahiha-ini okay ndaguthirwo cuma tufea twari ndari na tuothe tu ndaguthirwo ngiharagana no igua ndaguthwo ndaharagana ri thi ndiagite fahamu niguo ngitunywo mbea ciothe hau niho ndaigua kamugambo kanjariria ndikuhenia ngwaria matundu uguo niguo gwathire ni ndaiguire kamugambo kanjira riu miaka iyo yothe ri toika ni Ngai wake njaririe kana ni atia gwathire no ni ndaiguire kamugambo ranjira miaka iyo yothe turite muoyo hekira go njikirite thiini waku na nduri wa githingata ndiyambararie nawe na riu ri tundu ibuku ni riugite wathi urihagirio thiri ni thakame iria ndaitire guku niguo ikamuhagira mehia manyu na niguo mugathambio wera na muciarwo weru ri ndamieheria na tundu wathi urihagirio thiri we ucio riu ndaguthirwo reke ngwire ngiukira nie maitho maihurite thakame na ti thakame ranyururuka thakame red fiyo to ndaguthitwo mukiho wa haha thutha aka plangat mukiho uyu ikane ko dislocate
ukarehe mikihe karehe thakame maitho tionaga na after kwimenya ugo ndamenyire nderwo ndo thibitari ngirega gitwaro nduga ndwaro nyumba ngihingira nyumba thikũ icio hau niho ndĩroneire Ngai ndaugire guikara nyumba thikũ ithatu go fast thikũ cigana ithatu na magũthagũtha mũrango ngĩmera ĩhĩ ngũiga thani ĩno haha ũthingo-inĩ rwa nyũmba mwaigua mwahũrahũra tũmũkenda kũmenya ũrĩa kuona rĩ mwaigua thani ĩno ya gũthagũtha rũthingo mũkamenya ndĩmwe my brother ndaikarire thikũ ithatũ mahoya-inĩ go fast itekwenda kĩ kana kĩnginya maĩ ndikũnyua cikuta tatu hau nĩho ndakunurirwo Ngai akĩngunũra niĩ ngiuga nĩ ndekunũrire na nĩ kwĩhoka tu Ngai na hĩndĩ ĩyo gwĩkunũra what do you mean I mean fata ntameo ya njohi tameo ya kiugo njohi ikĩnjeherera na tamao ya kuonania ati kĩndũ gĩothe ingĩkorwo kĩna uciriki na ati kĩndũ gĩothe hĩtũkagira ogo nĩ umara kana kĩ ngĩigua ndacokio weno ngĩigua yani ndacokio tini wa kawaida ngĩigua ndacokio ndĩ kĩumbe kĩngĩ kuma harĩa ndau ndarĩ ngĩigua rĩu niĩ ndĩ kĩumbe kĩngĩ na kuma hau ngĩanjia twakorana ogo nĩ arata akwa ndiahithire ndathire ngĩmeraga rĩu niĩ ndirĩ niĩ ndĩ ũngĩ rĩu kũrakumia rĩtwa rĩa Mwathani na kũgoca rĩtwa rĩa Mwathani na kũmwambararia no anyita rĩu koguo niĩ ndagarũrũkĩire hau tondũ kiugo ona njohi ũguo ndekoraga ati thaa ciothe ndeka ũmbũrũka wa ngũkũ ciakwa ndĩrekora kĩrabu-inĩ ndathire ngĩmarutĩra ũira ngĩmera niĩ rĩu nĩtwauma nũ ndaciarwo rĩngĩ no igua na niĩ ti he pastor atĩ ndathire kũrĩ o akĩnjĩra kana kĩ no gacagaca-inĩ rĩu nĩ hokire pastor watũhunjagĩria irabu-inĩ eho etagwo Kamau mũno ũcio nĩwe anja ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra he kĩndũ ndaigua kwĩ Ngai he Ngai ndaigua akĩnjĩra nake mahoya-inĩ nĩonetio kĩndũ ta kĩu kũrĩ niĩ na no tũnyitane arĩ mũthigari agĩtiga ũthigari oke ahunjie kiugo kĩa ma agĩtiga ũthigari akĩresign tondũ wa ũtungata wa Ngai rĩu nita he handũ tũra communicate mũthigari na mũici wanyita na hau nĩ taho rĩu ndaici tondũ niĩ ogo nĩ ibuku niĩ ti gũthoma thomete Bible niĩ nĩ gwĩkĩrwo ĩgakorwo tarĩ gwĩkĩrwo rĩrekĩrĩtwo thĩinĩ wakwa tondũ nĩ tũngĩikara nayo no ũmake no niĩ ti atĩ nĩ Bible thiĩte ngathoma aca tondũ niĩ njiguaga day by day kĩheo ũhoro ũtukũ thoma mistari thoma handũ fulani kĩu nĩ kiugo na ndatuĩria ngona nĩma tondũ tarĩu mama wĩ harĩa rĩ mũndũrũme ũrĩa wĩ harĩa rĩ mũirĩtu ũrĩa gwake nĩ kwaharaganire family yake nĩ yathirire nĩ mũndũrũme ũyũ family yake nĩ yathirire arĩ wĩra mwega ũgĩthira maũndũ make nĩ maharaganire mũndũ atũraga njohi-inĩ mũtumia ũyũ nake atũraga andĩkagwo irabu-inĩ na arĩ mũtumia mwĩhokeku arĩ mũtumia wĩna family arĩ mũtumia wĩna ciana nĩ atwarire gwĩcũwe thaa ici erora we nĩ ũhoro wa kũhang'ania na arũme ndarĩ wĩra mwega ogo nĩ mũndũrũme ũcio no ũkuagĩra nĩ mũndũrũme no ũkuagĩra andũ njohi cigĩtwarwo mba no ũkua agathiĩ akarĩhwo na njohi nĩ ũrutaga njohi rori-inĩ agatwara kũrĩa arĩhagwo na njohi kana agatũraga thiaga tũwĩra tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ o nĩguo mbeca icio oke ĩke atũmĩre njohi-inĩ na niĩ ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena wala machipukizi yake hayatakoma ijapokuwa mizizi yake utakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche ni Job nifukuria Job chapter 14 verse 7 8 and 9 yugitekwa ni yako matumaini ya mti we uritu ni hinya ucio we madam utari na hinya ucio we madam urona ati ni wacokire thibiu wari na biashara wagithie guthi nginya murimo okora maundu maku na thimu murimo atuma mbeca no kwanangika ciranangika ukwage ati uratumira yua mama kana uratumira yua brother kana yua sister wakora mbeca ciaku no kwanangika ciranangika no lakini ifuku kiugo kia Ngai nikirakwira wega igakwira na igakukira mutisha na igagwikira hope yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena wala machipukizi yake hayatakoma no igwa riu we niĩ twĩ nawe niĩ unaona maisha makwa hara mari my brother my sister ni gwenda ũndore harani ndari maisha makwa uguo ni urona niĩ ndirĩ na family niki
Nigitumi tondu ndaturandi njera ya mucukani ndaturandi minyororo-ini ya mucukani riu ni ndi ha gukwira na gukunengere hope na gukunengere courage ati yako matumaini ya mtu yakuwa ukikatwa utachipuka tena wala machipukizi yake hayatakoma ijapokuwa mizizi yake uchakamchangani na shina lake kufa katika udongo onogoro maundu maku ni maharagania na gutiri undu na ruri na mwihoko wa maisha maku lakini wehoka Jesu lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche kwa ritwa rĩa Jesu Kristo wa mwihoka ni gucokerera muturire waku ucokio haria wari brother nikiugo ningenda guthinikiriria mundu uyu uritwo ni hinya uyu urona ta maica make makinyire muico tariu ni ererwa akona atiri ndai na mbere na ndai na thutha ati we akora mutumia wake ni athire na ciana gitwarira cuwe koguo weri we atigirwo uguo ciana ciake ni ciathire cigikara na cuwe wa mutumia koguo weri ndari na mwambiririo na ndai na muturire hari ari nona no ni ngamunengere mutisha na ngamunengere hope ngamonia muturire ndukinyite muico asa ati akinye handu arati marawa kaba makeita kana ara mareka maundu makona ati morio mwihoko ati mageka maundu matagirire asa ni acokerere Ngai tondu Ngai yeho na Ngai gutire rihia tangiohanira na Ngai gutire muturire atangugucokeria tondu ungithoma katika Joel chapter 2 verse 25 yugita tiri nami nitawaregesha ile meka iliyoliwa na zige na parari na madumadu na tunutu jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu koguo he muraika utumitwo waku we mwanake he muraika utumitwo waku we mundu we ithe wa ciana ciana iria wotetekirite nginya guthi guciona wina muturire ungi nuhetwo chance ingi tondu ibuku nirakwira nami nitawaregesha ile miaka iliyoliwa na nzige na parari na madumadu na tunutu ni gucokerio muturire ucio waku haria gabere wihoke Ngai niguo brother ni urigira mundu wothe urajigwa niguo Saimoke ni urigira andu aya ara muritwo ni hinya onogoro mena mehia mariku aikonyi ni njoheirwo mehia maciori ndanaita thakame itari no cunge onogoro thakame ondaitire ni mandagithire njera ni ndahurio ni raia na ngithie njera no nikindi haha ni ndoheirwo niki ni ndi haha kukurutira oira niki we utangicokerera muturire waku haria gabere wihoke Ngai uwonaga ati we wina takia guturo unyuaga njoi niki utangihoka njoi Ngai na kwerehererie takio ya njoi itondu njoi ni ugite Simon KJ uhoro wa njoi ni ugito ugithoma Timothy chapter 5 verse 23 yugitia tiriri tokea sasa usinywe maji tu lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili la tumbo lako na magonjwa ya kupanda mara kwa mara riu igwe jenzini haya marauga atiriri ati una ifuku ni riugite mundu onyoga cohika nini igure rauga hau uguo ati tokea sasa usinywe maji tu lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili la tumbo lako na magonjwa ya kupata mara kwa wewe ulia tiriri my brother wewe mjengo-ini uratinda kule ukioya mahiga manaini ukinegeraga fudi uratinda kule we hard labor uraruta wira muritu mwiri ucio waku wina fitness we ni worero ni Bible usinywe maji tu tumia mvinyo kidogo kwa ajili la tumbo lako na magonjwa ya kupata uweri warwarire we uturaga wina fitness thini waku uturite utite wira muritu uturite wikite fitness weri handu hao we uriki wira ucio muritu uthi unywega thufu urareke wira ucio ugathi kunywa makadi na hidio ni gitonga ino Bible ni ya gitonga kirero tiwe tini asa ni mundu wi haria ofisi nuorero atiriri tokea sasa usinywe maji tu lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili la tumbo lako na magonjwa ya kupatao mara kwa mara taru ni brother turi atiriri niri ekorie na kamurimu pana gutiri tudue mwiri wake uturite fitness ini atura athiete na maguru atembete kilomita cigana na agithi gwetha wira kogo no areka fitness gutiri hindi magiona na murimu wenda huana gitonga kire giturite hara ofisi ini na tiatene gitonga ni oru asa hau ni hwarathimiro gukorwo oturegi kwira we kijana wi hau ndugate mwihoko ni tondu atiri wi muhe karama umepatio karama kila moja kwa kadri ya karama alipopokea uthome ifuku wega na uthome ifuku nigutaukira no umenye ati ifuku ria 1 Peter chapter 4 verse 10 rugitia tiriri tokea sasa usinywe maji tu rugitia tiriri 1 Peter chapter 4 verse 10 kila moja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili mwema wa neema mbalimbali za Mungu kogo nae brother we muheke heyo wina neema iguru riaku thoma ifuku riu
First Peter chapter 4 verse 10 ucoke othi Romans chapter 12 verse 6 ugitia atiriri uri uhetu ona eduketa ya Ngai we uhetu kioneki giki ni uhetu kioneki giaku ni uhetu karama yaku ongoro ni unabii uhetu unabii urute unabii no kwagiri na kwa imani ongoro ni mahujia onawe gitonga wirito wikanitha-ini yo onawe wi mumurike ni tondu wirito ongoro ni kuruta urutage uteithie kanitha yo kiu nikio kiheo kiria Ngai akuhete ya uteithia kanitha yo ti ati wathie kuona ati kanitha yo ati makumurikaga ni tondu ati we wina mbeca aca kiu ni kiheo na ki Bible-ini uthome Romans chapter 12 verse 8 na kiugite mwenye kutoa atoe kwa bidii niguo no ni brother very true ni kiugo no nyende atu mehoke Ngai atu mehoke Ngai tondu tokoro na niguguka ingi niguguka ingi rutani riu marona kamundu ga gaturite ke kaitagi ka thakame niko karatunegere kiugo no ni haroka ingi na megukoro mena uwezo munene ni ndiramenya he angi meho mari o handu no matiringi maretikira Ngai amaitiririe maguta maya tondu ibuku ni rirakwira wega ugisoma Isaia chapter 61 verse 1 Roho wa Bwana Mungu uju wangu kwa sababu amenitia mafuta na wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ni Isaiah chapter 61 verse 1. Nego. Na ni wigi ikira andu haya. Tokoro we brother, toko we my sister, toko wirigirie tugwitiririo maguta, no we ndurahiguka ngoro yaku. Wonie tu Ngai, umuonie Ngai nima ni ndugata yaku na ndetikira guthi na njira ciaku uguo tu no uguo ringietereire no riu we wagitura kuria urefi ni wagitura kuria mabaini ukariganirwo atiriri baini iria no uguo ugakoro wi maraya niwe uraigwa ibuku rirakwira horo wa Proverbs chapter 23 verse 27 28 yakwira malaya ni simorefu na kahaba ni simorefu na malaya ni mbajabamba naam huotea kama mnyang'anyi waongeza wenye hila katika wanadamu. Mwaigwa wena yotura urefini hiyo verse 29 hiyo Proverbs verse 23 chapter 23 verse 29 ikasokeka kwira we unyuaga we utura unyuite rora mine no yaku thoma ifuku igutari na ligu control isakwira atia Proverbs chapter 23 verse 29 and 30 irakwira ni nani apigaye yoe ni nani aliaye ole ni nani mwenye ugomvi ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu ni nani aliye na macho mekundu ni wale waenda Ngai wow kiugo gwiciria atiriri nigugwita guku muthenya ungi niguo uke nigetha ona tumahunjirie tondu ndiraigua wina kiugo thiini waku kiugo giki ni kuneo ucia ni karama icio uraigua riu karama icio mwathani arauga ati ni atunete ri o mundu he aria ringi ahetwo yake ona ni nigugwira mundu ucio uradora na ringi ni aroyaigua thinikanitio tokorwe na kiheo ahetwo ni muthamaki niguo akonio ni ma angimwitikira ona kenwa munegere kiheo na kiheo kiugo mwathani angimunegere hindi akararira atiri hindi akararira hindi agirari gutiri hindi agikuhe wira na ari ringi no nginya Ngai ni arihaga mundu na wega uguo ariria mbeu njithi na njohi ndiri kiguni dawa citiri kiguni wici nduri kiguni tondu ko ni uri kiguni tha icio ngiri millionaire ko mbeca icio ciothe ugaga moiyaga ko wici ni uri kiguni ri gutiri kindu kiene gitingi guteithia tondu kindu kiu mundu ucio nete na ruo na ni uru muno ni njuga ona to kuiya kuria kindu kiene ni uru muno kutia kindu kiene very tondu ndungimenya taru ngiuka uye microphone ino yakwa ri microphone ino yakwa ndui wira uria ndimirutire ngikamiona igakinya haha no ucio ni undu kundura na undu ucio wa ndura ri na ithe to gukiaria na Ngai wakwa ndimwire mabataro makwa kuringana na uria gwathie na mbere uguo ri indo ciene ti njega wici ti mwega ndurihaga ona hanini na maundu ta macio kiria makurehagera ni gikuo na irumi na ndiru maundu moru fiu na andu aria murakegerera njira ta icio ni wega mugarurukire Ngai andu aria ciana iria cirahuthira njohi matuikite me addict njohi kiria geka no gukuraga kihumo kiao tu ni gukuraga na dawa tigai maundu macio ndamuthaitha na rugano taru ni rwega muno eriria rwacio kundu ta guku nigetha mbeu njithi gakirorera ona andu anene aria hihi mahatikitwo ni maundu macio no ngutarire andu aigana ona 1 2 3 gwire uyu ari ngania
ari na igweta ari na indo ciake njohi kimunina piu ugakora mundu ari na igweta inene aingirire njohi ndaumaga hari ari so indo icio ni guthukia ithukagia ngai akurathima na akuhe kindu ikara kuringana na uria ngai endete na waikara kuringana na uria ngai endete ni ndaigua mundu wikarite kwa ngai ukaigua hathara kuga ngai no uria arwarire ma nona uria arwarire higo ni ndu wa kuhonoka gutiri magutiri do your research taona so thank you muno ni ndu wa rugano ruru rwaku ndigwenda uheane namba yaku ya thimu ha ni ndu wa mundu ungienda kwaraniria nawe nigetha turikiririe nema Jitagwo James gacoka gutaringi ura ndimwirire na namba yakwa ni 0705 268 960 0705 268 960. Thank you muno ngai kurathime na gwike wega na onawe uguretikirire kugaruruka ri kwa ngai gutiri hathara na riu rute wira wa ngai riu he handu hakinyaga mundu akona atiriri mawira maria ndutite mathi ni moru na matiri na kirihi niguo no ngirora maita maria umisite ikuri ndika no wiriririe gucoka hau ndikiriririo na hanini riu wiriririe gutungatira ngai niguo riu na niguo nie ngumera atiriri ngumera ngumacokire ibuku-ini ngimere Matthew chapter 10 verse 8 ugite atiriri atumire ni Yesu atumire atumwake akimera pozeni wagonjwa fufueni wafu takaseni wenye ukoma toeni pepo mmepata bure toeni bure niguo gwira msikilizaji na niguo gwira mundu uraidorera in case agenyera ni tudwa mwana wake oketumwaririe kana dawa-ini kana urefi-ini ajite droka free. Thank you ngai akurathime ni ndu oguo ngai arokurathima nake waruta wira ucio wake ngai ndagukwagira ngai ndagagira andu ake kiria angimahe wira ni amenyaga kiria kumariha nakio thank you muno no na erori itu ngai amurathime muno tondu muthuru ni aheana namba yake ya thimu ikenda kwaraniria nake no waranirie nake ndimwendete na gwe na ihinda riega asanteni sana yes now we are in Matu town Matu ene tutindaga tukiganira andu gwicire tukana ndeka cigana tukana ndeka 45 tukana ndeka 45 minutes kuma Thika twamera tukumarehe Matu na wega Matu no akiona uria Matu icenjetie kwina mabengi kwina building njeru maundu macenjegie kuringana na uria andu marathie na makingiraga handu hau koguo kindu kia mbere mundu aba kuona kioneki acoka riu ningi akerigira kundu kunu gwacenjia no reality ni coka igakinya let me tell you horo wigie riu thaa ici riu ngenda ha kamugunda riu Matu atira tone ndenda gwaka nyumba teno ndakwia hane mbeca ciothe koguo kire riu ha cia cirakinyia atia ona no hinya kuona no hinya kuona niguo ona akiona ciothe ni occupied riu no kuri mundu rakodi hamwe na building niguo ona kana kwina nginya kindu gwitwo petrol stations kwina ikari it is a very busy town let me tell you actually Matu town niyo town ya keri nene after Machakos town in Machakos County. Okay. Matu town is the second biggest town or largest town. Then after Machakos town, then Machakos County. And not Torogo, we're going to call it County Lodge. You go to Motogoro for the State Lodge. We're going to call it County Lodge, see a governor. We're going to call officials, see a Korea. Nuko sasa tuko Matu sasa ndio hii kabisa na ngwiciria ni ndona nginya producer ni aramonia aerial view yeni na view yo kaigoro mwone yegore kuhana ya Matu gukumikawa ndona ni mingi muno kwanza andu ni marakamikawa muno andu ni marona ni mabengi na kina ma buildings pakwo na riu ngwiciria tuma haha Matu tuguthie direct nginya mugunda-ini yes kuma haha nginya mugunda ndireciria ni tukurina ndeka 5 ni ndeka 5 tukoro twi Baraka Garden Phase 3 and Phase 4. Phase 3 and Phase 4. Yes. So wikare hau rutu twarane nawe na nitugukuonia tuli tukinya hala kivandini ndiraona ndi haha tucoke tuingire o hanini tuthie mugunda. Yes. Ka hapo na ukae chonjo kabisa. Yes. Thank you.
Baraka Garden. Nona hare wambiriria Ni hau uguo. Wambiriria hau. Wambiriria haha na mwana ũngĩ nona nĩ mũkawa. Nĩ mũkawa ũrĩa tũratwĩraga andũ. Tũratũmeraga mũkawa nĩguo ũyũ. Na nĩ mũkawa mũnene mũno wakĩona na nginya wĩkĩtwo rũgiri rwa thitima. So this is a very serious investment. Very true. Actually andũ aya rĩ akĩrĩ mbeca makore na maitho. Kwanza rĩu andũ aya me haha. Kwanza we direct opposite. Yes. Na ngwĩre haha tigarĩte cia ithathatũ tu. Just 6 of them. Na title deed nicio tukwanagia twi wabici icio kunyitite na producer ngũcia nĩ agĩcionania na tuge ati title icio title cia mũgũnda wothe nĩ irĩkĩtie kuuma na toro ũguo ngwĩre ati broti ici ithatũ citigarĩte rĩ gũtirĩ cingĩ tũkomongerera tũmere title nĩ cirũmire aca tũkomera aikomone hetũkũ nĩ mweke ũcio kana na mbeca hĩndĩ ĩyo rĩ tũkorwo tũkĩmwenderia 399,000 peke yake for the last 6 plots that are remaining. Tumwira ati tukumwenderia na 399,000 kuri mũgũri wa cash. Yes. Now installment inclusive of title deed. Installment 3 months for 50. 6 months 499. Yes. Riu haha nginya mundu uyu kana nginya hingũrĩrwo gate. These are ikaria gũkomena bahati. Tigoka wingira gate uguo. Aca. Na kana bacio tuciĩkĩrĩte mũgũnda wa Golden Dream wothe nĩ mũirige nĩ wĩkĩte atĩ rĩu ngwenda tũingĩre thĩiniĩ nĩ tũkorwo tũkĩona maũndũ marĩa megũkũ thĩiniĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere wone ũrĩa andũ macenjetie gũkũ thĩiniĩ nĩgetha mũndũ one araigua. Idano. So yes. Ndona. Ũyũ nĩ mũrĩmi gĩkĩ nĩ kĩagĩa 50 by 100 wakiona wĩra ũrĩa arutĩte na kĩagĩa 50 by 100 kuona ndio ũrĩmi gũkũtangirie ĩmwe gĩtigĩte space ena ngũkũ ena kĩoro hena nĩ akĩrĩ harĩa mũruti wa wĩra harĩa thĩiniĩ na tuko tukĩingĩra nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ ngũkũ nĩ ciendaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ cirwaraga no tũngiuma ũguo tũka tũingĩrĩte rĩu no tũrehe maũndũ mangĩ no ngwĩciria maraigua inegene rĩu rĩa ngũkũ rĩ haha thutha rĩu koguo ici nĩ ngũkũ aigĩte na harĩa hena ngũkũ ingĩ hena mũciĩ ũngĩ na kĩrĩa aigĩte ngũkũ cia kienyeji pure kienyeji chicken pure kienyeji chicken kule mudo agate KFC I want chicken I want hen gũkũ andũ nĩ kũrĩma na kĩngũrũ ndo mũcaimo na ũndũ andũ mariganagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa twambagĩria mũgũnda ũyũ warĩ gĩthaka tukiuma gĩthaka tũgĩkorwo tũkĩũtheria twaũtheria tũkĩũtura barabara tũgĩkĩra beacons na wakĩona icio ici na rĩu thutha ũndũ ũcio rĩ ũkĩirigwo tũgĩkĩra gate nao reke ngwĩre nao aikarire makĩona atĩrĩrĩ agũri makĩona atĩrĩrĩ reke twambie gũkorwo tondũ andũ magũraga nĩ ũndũ itũmi citiganĩte kũrĩ mũndũ ũgũraga kĩndũ nĩgetha akĩige hau nĩ speculation nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũraga kĩndũ nĩgetha ambie gwĩtũmĩra hau tuge mũndũ arenda gũthama koguo there are factors we consider hĩndĩ ĩrĩa mũndũ tũkenderia mũndũ na maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ na mũgũnda-inĩ ũyũ Simon ngũririkanio o rĩngĩ na ngũririkanio o rĩngĩ mũgũnda ũyũ ũtigarĩte broti cigana ithano wendaga uge ithathatũ aca nĩ ithano raini nĩ clear nĩ ithano tĩro broti ithano twamera nginya title ready title deed 399,000 2 weeks uko na title deed yaku na nĩ wakiona matangi ũrĩa andũ makĩrĩmĩte kũndũ gũkũ nona ngũkũ ũrĩa marĩmĩte nona kũngĩ nona neighbors nona mũkawa hĩndĩ twamaragĩria tũkamera kĩndũ kĩroka nona harĩa hena structure nene mũno ĩroka nĩ ĩno na Rami yes na mũgũnda tugĩte nĩ wĩ Kivandini ndagĩka ithano kuma Matu town no hutĩtie barabara ya Rami
Yes. Na tuga guku ni Machakos County mwana wa Matu, and Matu is the one of the fastest growing. Na tuma haha tuko tugithii kure mwana wa Masinga, Joy Gardens Masinga. Rure tugubatara kindu gigwitwo consent, land board, police headquarter, Masinga Boys, which is a national school, Masinga Girls. We also have St. Bakita Secondary School. We also have tuena kindu gigwitwo Gwashifo, officer MP, kwa DC, kwa DO, na kwa to the abodi niko ku tondu Masinga ni sub county ya Machakos County. Ku ginya ndo yo the mareke ku ma licenses tuge ma miako kana mundu ufatara kindu othe ya Masinga. Na let me tell you the best thing ni ati Masinga we have a very good offer. We are giving at 199,000 girigana rimwe ria 99 ni kuri mundu ngikama thafu ige uko ne girima kana mana reka jo kure cici ya igire kurigana rendi waku tondu ithuĩ wĩra witũ ni wa gũkwĩra kĩrĩa tũrĩ nakĩo nake wĩ harĩ nĩ gũtũhũrĩra thimũ ya 0726 888882 kana 0743 422222 na nginya ũngĩ WhatsApp 0743 422222 nĩ ũkorwo ũgĩtũkinyĩra thĩinĩ wa WhatsApp na ũtũmĩrwo mabu na wone the reality ya ũrĩa twakorwo tũgĩkũrohora mĩgũnda-inĩ ĩyo. So I'm so much delighted na twĩcokeria ngatho nĩ amu Saimo kwiranira nĩ kumwe na gukinyanira nĩ ũndũ ũngĩ. Ndona andũ mũkenu bio ndĩigua ngenete na ndĩraigua ta ingĩrira kidogo tondũ ta rĩu nginya tũgĩũka rĩa mbere rĩ watũraga ũnjĩraga Saimo nĩ wona handũ haha ũngarigagwo rĩu director rĩ nĩ no ngĩonete maũndũ actually he ũndũ ũmwe ndĩreciririe ta rĩu nona andũ aya maikaraga diaspora mũndũ angĩenda gũthondeka kamucia ati uri ukagoka horera ri kundu kuria riu ungiona undu tocio mwega muno no hote ku invest na kuone guku tondu taru no ngiuga njikaga mathabu mariki kugura broti na Nairobi na ti uru ndiuga ni uru no taru ta imagine haha ati urenderio broti ciringi 400 na ni broti ya 50 by 100 wathi handu na hau twitaga ndikwenda kugweta muno ugakora broti ni milioni na 40 by 60 ndatu ta njira haho ngiuka woe tunai ungithondeka kindu kihana atia yo that is a half an acre yes na twahuthira dakika cigana kuma thika twahuthira dakika 45 just 45 minutes yes uguo ringi wiona uriumaga airport direct hua ugoka uthondeke kamuci gaku guku ga swimming pool uthondeke guku nja wega wanoga ukahiuka haka mukawa-ini gaka yes na riu guku gwatigara cia icio ithano dikiwe giuga atia and the best thing na Thika Garissa highway ni horogi kindu gitwa expansion na ngũcio twaingira kuri mona Joy Gardens Masinga toko tukimera maundu macio mothe nithe mundu akorwo akimenya ni kwarathie ni kwaraigithia kwigithia niki maundu mau mothe to nikio tuya Saimo tukorwo tukimera kana tukorwo tukimatariria na nigetha nao makorwo makĩhota gũtua matua na mundu atue matua maria magĩrĩire yes tondu tiri nduteaga let me tell you my brother no now after title deed riu ni indo kwaria maana mundu haria kia nona ici ana indo haria ri ici ni indo ko ni we director kwendia kia haria ungeje biashara na ici utuge kende kumaiguithia uru katoba turekeria ya 5 to imagine twambirie twekire show ino haritare mukawa imagine what about now hatari rogiri utari na andu yeah just 5 of them yes urana mbeo waheo ya thimu yes na ni ugwikirira hau ni producer no tuikuruke kuria Joy Masinga kuma haha nginya Masinga ngwiciria ni ndeka 7 niguo ti ndeka nyingi tukorwo twakinya Masinga town kuma Masinga town ndio ndeka nini tukinye mugunda-ini twarana na ithuĩ ni njui no tuthiĩte yo wega asante sana kabisa thank you tukuingira town tutikane town gatagati tuguingire haha thibitari-ini ya Masinga Masinga level 4 hospital level 4 yes ni weno haha niho tukuingirira koguo haha wathio ri niguo guthi Masinga Boys yes oti thukuru wa St Joseph Bakita ndio kurete horo wa St Joseph Bakita wakiona kuna mathibitari kuna mathukuru kwena kanitha na Ministry of Trade riu hano ho turaingira riu tuthikinya riu mugunda-ini yes na he muthuri uranjuritie atiriri
tondu ndiraigua murendia broti kuria Masinga ri Eh. ni njigua ndemu icio cihuraga Sikauna. Tutikire kunene. Tukunene muno. Ona igua uthi twari ho Masinga town. Ni hari iguaga kindu getari na kindu of which Masinga dam ikiri okuo no a distance nene muno. Ona ndegutire gwakinya hau na ndegutigakinya. Aca ni gitwe kunene muno. No meya Masinga kuma Masinga town ri. Ni ndagika ithathatu mugwanja ndagika mugwanja. Yes, ru ino ni okiria Masinga level 4 hospital. Yes. Finally, we are here. In Joy Gardens Masinga. Joy Gardens Masinga. Yes. The latest project. Yes. Yes. Na ino rajiri ni bei ni ya kukata. Bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Not only the latest but it also has a very good offer. Ina offer mo kari muno na murori ni akiona ru final tu ko goko. Nikendera saimo girigana na itanaini. Only andu no ri ne matina itheru yoko na mabitie kuiriga niguo riu wagithie wega no riu ndure ungeragia ha director ri ni neighbors aria mathiurukirie handu ha uyu ni neighbor ucio ni neighbor yes neighbor mugundo wothe yes barabara igathiurukirio wothe thiurukirio neighbors na to riu nginya to neighbor nginya aigithia niguo wirora maundu maria mambiririo kundu guku amatina itheru na niku aratinangia uguo director igana na 99 igana rĩa 99 brought ya 50 by 100 inclusive of title deed gutiri ingi ona emwe no maita maingi andu marigagwo atiriri mbeci wona twaruta ri kana kiuri kiria muigithia yuragia atiriri ndi ngumenya ati kana ndi na madaruta ngirigana na 99 ndikuriha mbeca ingi nikio turi haha twira Saimo niguo nita director tigutuma tumanire tugithio twirehe because information ino gutiri mundu ungihota kumiujuga niguo ya ukome contaminate niguo contamination tumeka hindi ya science congress riu information iyo ni kuga atiriri ngirigana ria 99 ri ni true niguo offer ti ya ihinda irihu ni offer ya kajuge andu a mbere mirongo 30 people. The first 30 people. Nisio tuko tukihana offer eno ya 199,000 kogo no very soon tuko tugicoka horo 250,000 na installment wait but 199,000 inclusive of title deed na kuri muguri kahora ri na 250 akaruta 50,000 cigia karikina 2 6